api andu matarikagia ndawa waga kurikia ndawa ri bacteria ri ingimenya ni urami atakiri na ndawa fulani ri yage guthira wage kunina dose area ika develop another coat of resistance against that medication ugo oyaga ndawa yo no ndiraguteithia no ni wetareka te ni watanire ndawa ki develop resistance ugo ya kure ya thini ri nduna kimianika the sun is able to kill some of the bacteria riu waga kumianika ri wamianika nyumba ndinoma fiu bacteria si survive na ugumu kuguma oya ya ndina korwo ikidry fiu koguo ni hena some wetness riu kuringana na uria ureka kindu gitagwo wa kioro kinene uria urehura ubatie kwihura from front backwards ungihura from back to front ukurehe giko kia kioro kinene ukirehe ku thini wa the vagina na uguo niguo ukunyita giko giothe giana kuria ri bacteria ciothe cia kioro ciguka ku mwena uyu ngina cigu cause infection UTI hair drume no hinya kunyite muno no ikunyite tondu ko tari na tari circumcised ko circumcised ora ikone kugatia kugimara ko tari mugimane ri heka gothi ke gakoragwo hau gacuhite kaya mundu atinagio iguo ru ukigimare kau ri ni kahambaga kindu gitagwo infections tondu riu wathuguma hygiene yaku uri hana riu ni hambaga bacteria uguo niguo UTI ingikunyita na yakunyita ri these are some of the signs toga ki ukaigua ni uracina cino tuhe muthuri tuhe muthuri ukaigua ni uracina cino ona kana gaku gakahi tondu ona ruko gatigimarite koguo riu hygiene yako ri no ni fati guthambia hau kwa ndofe ukoya mukondo ucio ucokia na thutha ugathambia wega riu ri ungiona kaimbite kire-ini yako njiri-ini yako yose riu ungiona kaimbite ungioigua ni karaigua ruo gagithuguma ni kararira ukamenya hena gathina haha mwiroreri witu okuria uri ni twakunyita ugeni nie njitagwo Kimenia wa Njuguna na urerorera tabarira itagwo Mr. Chairman Show. Muthenya wa muthi ni tucokete o guku mwena wa Ndumberi na turenda kwaria igire ithatu ciegie health kana ugima mwega wa mwiri na ndagitari Dr. Peter Ngomba. Yes, Dr. Peter Ngomba. Ndombe ugeithie andu aya tutanathie na mbere. I already Mr. Chairman Show. Na we ndogeri ringi guku ni kwa Micro Afya Laboratory Clinic. Guku tuthimaga andu. Ithimi ciothe cia mwiri ni tuciekaga guku uguo. Anda kunyita ugeni ringi tungetie meri matatu megie health yaku we. Umenye maundu maigana ona maria mangiguteithia ukorwo wi alert wikarage wi alert wona tu maundu fulani ukamenya by the way ifati guthie thibitari ni hega yes riu muthi era tu discuss riri oro wigie UTI tondu ndaiguire kwina ni ndio STI tondu ndaiguire kwina UTI bado UTI ni ndo nayo UTI ri UTI stands for urinary tract infection. Urinary tract infection nona njira yaku yociari tungitwa kumicora ri tungimiambia hari uguo kidneys oke kindu gitagwo urethra oke bladder oke urethra afu niguo hote guthuguma ona kidneys urethra bladder urethra niguo hote guthuguma ndirahinga maitho niguo hote gu visualize riu ri unginyitwo ni UTI ri UTI no unyitwo ni he bacteria itagwo E. coli. E. coli ni Escherichia coli. Escherichia coli ri ni bacteria na kaingĩ ri ikoragwo yumanite na gastrointestinal ni kuga atiriri ona njira yaku ya irio ugithie ikoragwo hau uguo ni nguheana example uria yukaga kuri atumia koguo UTI ri uguo niguo ngihota kumenyita wita mundu that is atiriri okay ukumenya ata wina UTI aya niho ndirathii riu
Uria ngihota kumenya wina UTI kindu kia mbere ri ni kuigua ugithuguma ukaigua gicino. Hege ndo burning sensation. Ugithuguma ri ukaigua ni uraci mathugumo ni maragucina. Ukaigua mundu akiuga mathugumo ni maramucina ri ena either UTI kana STI. Kama to define STI, STI ni sexually transmitted infection. Ri ni infection ile oyaga thuru ukoma na mundu konana na mundu kimwiri. Infections ya UTI cia STI ri nisikoragwo si very specific. UTI ni hinya muno uhe mundu uri ungi. UTI transmitted sexually. Ila umeonaga through hygiene. UTI mostly ni hygiene. Mostly ni hygiene. No, STI ni sexually transmitted infection. Example ni gonorrhea, HIV, chlamydia, syphilis, gonorrhea, chlamydia, HIV na herpes pia na kitu gitagwo HPV. HPV ni human papilloma virus. Brilliant. Weko wina UTI ri. For example, tamutumia UTI most of the times neka kuri andurume. Not mostly. No, but no corona yo. With a mundurume. Not mostly. Ugikorwo riri you are circumcised. Weko wi circumcised ri. UTI he andurume no hinya kunyite muno no ikunyite. Ngoro weko utari circumcised ri. Circumcised ora ikone kugatia. Kugimara ko tai mugimara ri heka gothi ke gakoragwo hau gacuhite kaya mundu atinagio ego ruo kigimare kau ri ni kahambaga kindu gitagwo infections. Tondu riu wathuguma hygiene yaku uri hana riu ni hambaga bacteria. Uguo niguo UTI ngikunyita. Na yakunyita ri these are some of the signs. Toga ki ukaigua ni uracina cino tuhe muthuri tuhe muthuri ukaigua ni uracina cino ona kana gaku gakahi tondu ona ruko gatigimarite koguo riu hygiene yako ri no ni fati guthambia hau quite often ukoya mukondo ucio ucokia na thutha ugathambia wega riu ri ungiona kaimbite kire-ini yako njiri-ini yako yose riu ungiona kaimbite ungioigua ni karaigua ruo gagithuguma ni kararira ukamenya hena gathina haha. Ungiona discharge ni kuga ni mai marauma kuguo discharge tumire discharge godio gozo ni mekomenya discharge ri ungiona ru discharge kiuma ukamenya haha ita dina UTI kana dina STI. Tuke riu kwi atumia. Atumia ni mari various causes. Na mbemwe ri ni magithie kioro. Atumia magithie kioro ni undu wa uria njira yo ciaria koragwo yumbitwo ri. He kindu gitagwo splashing. Mathuguma hatuge mathi kioro ri mathuguma ri he kindu gitagwo splashing back. Ona ungiaiwa ni ka drop kamwe na nige ukinyite kioro koya rona kioro ni kona bacteria nyingi na ni ando tofauti na ukite kioro koguo bacteria ona ka drop kau kamwe kangi gucokerera ri uguo ni gwanyitwo ni infection. Koguo niki from infection you get infection from toilets especially in women in women toilets mostly sharing toilet is jero mona share na andu aingi ku romya kila mundu ni aroka na nduramenya mundu kana arwarite bado aroka guthuguma ku nduko the infection ku brilliant. The other way ni riri ni kindu gitagwo tugaga the proximity between the anus and the vagina. Yatumiaga proximity kaoneka nini muno riu kuringana na uria ureka kindu gitagwo wathi kioro kinene uria urehura ubatie kwihura from front backwards. Ungihura from back to front ukurehe giko kia kioro kinene ukirehe ku thiini wa the vagina na uguo niguo ukunyita giko giothe giana kuria ri bacteria ciothe cia kioro ri ciguka ku mwena uyu nginya cigu cause infection. Bacteria area muno ikoragwo ikirehe infection etagwo Escherichia coli. E. coli ikoragwo ikiuma kuria njira-ini yaku ya kioro kinene ukamirehe ukumbi. So one way tugane
toilet, the other way ni proximity no ule urahuthira warikia ku ule urebangutha. The other one ni na kindu gitagwo nguo cia thiini he kindu gitagwo he ka G-string kala kathong ka G-string kana kathong ri nundu wa ni karurigi ka G-string ni karurigi iyo bado italeta hizo vitu ndio thikiriria ngoro igoro ketha ka G-string kauri nundu wa ni ka string, a very thin string nundu wa ni karathakira haria between the anus and the vagina. Koguo wegucia muno ri tuge wegucia muno gakahutia the anus akaruta giko hau virus ningi ri gakarehe gikoko haha vagina unaona ndu akinyita infection uguo. Brilliant. So the clothes that you are wearing alafu riu he gukorwo he andu methambaga na thabuni magathambia njira yao ya uciari na thabuni. Ndubati guthambia njira yaku ya uciari na thabuni haya ni pure clean water. Ni atumia atumia kuri atumia riu ri wathambia na thabuni ri pH ibati gukorwo 6. Thabuni ni basic. Koguo ri ni uthiaga ukoraga normal flora. Normal flora ni ta lactobacilli na yeast. Woraga lactobacilli yeast ni hota gukorwo iki overgrow. No mari atumia ni mari yeast. No igi overgrow ri nigo cause kindu twitaga yeast infection, fungal infection. Ugakorwo na kindu twitaga candida albicans. Iyo ni yeast. Iyo ni a type of a yeast. Koguo wothambia na thabuni kiga giaku gio ciari wita mutumia ndubati ubatie we uthambie na very clean water tondu wacenjia pH. The moment wacenjia pH normal flora ya overgrow kana other bacteria cia overgrow wakorwo wina kindu twitaga UTI. Brilliant. Icio ni UTI. Icio ni ta waheana ta nyamu inya cingi kurehera. Nyamu inya cingi kurehera. Hena kioro. Hena proximity. Hena clothes. Na hena thabuni. Na bado ri hena he andu mathenda akwanika nguo ciao cia thiini. Tuge wina infection nguo ĩrĩa ũrakĩrĩte rĩ he kĩndũ tũtaga discharge. Ona rĩu wamĩthambia ndũnamĩanĩka kũrĩa ũguo bacteria nĩ kanyamũ kanini no gatigwo nguo-inĩ. No gatigwo nguo-inĩ. Rĩu nguo ĩyo yaku rĩ ya thĩinĩ rĩ ndũnakĩmĩanĩka. The sun is able to kill some of the bacteria. Rĩu waga kũmĩanĩka rĩ wamĩanĩka nyũmba ndĩnoma biũ biũ. Bacteria ci survive na ũgumu kũguma. Ona ya ndena korwo ikidry biũ koguo ni hena some wetness. Ungiaga kwanika nguo yaku ri bacteria ni a very tiny thing. Koguo ri no itigwo hau ni undu wa discharge ri itigwo hau uguo. Riu wamekira nguo iyo ringi ri ukagia discharge ona ukagia infection. Ugukorwo wina kindu twitaga recurrent infection ndirathira ni undu wa your hygiene. Yeni bila so oti yaria mahuraga afu watora kore iguru kana riũa-inĩ ugacoka ugakunĩka yaani kunĩka nĩkĩ gacuka nĩ kega tondũ nĩ cikũma no atia gũkunĩka gũtirĩ mũndũ ũthegagĩra indo ici. Andũ angĩ metigagĩra kuonekana atĩ yao nĩ nene yao nĩ wĩanĩka reke yũme na riũa yũme wega. Nĩ twaheana ciothe ithano rĩu. Iyo nĩ UTI. Rĩu hena kĩ? Hena STI. STI ni sexually transmitted infection. Example tugira ni ta syphilis. Syphilis rĩ ĩkosagwo nĩ bacteria ĩtagwo Treponema pallidum. Iyo nĩ nginya mĩaka-inĩ ya tene ya 1900 maki yarĩ okuo. Rĩu rĩ ũkaga tũgagũthima tukona ka iyo inyitaga everybody ni sexually. Either mutumia kana mũndũ ĩgũkũnyita ndũrũ sexually. Koguo ĩna ĩgũkũnyita atĩa? Arĩa nĩguo mũndũ tuge rĩu ta mũndũrũme tuge mũndũrũme nĩwe wĩnayo. Mũndũrũme hinya wake wa ũndũrũme rĩ agĩita nĩguo kwĩ mũtumia rĩ yũkaga
Oria aitiriria mutumia ri ugo niguo mutumia amegiria. Yes. Na riu tuge atiriri. The reverse is also the same. Okore mwana kimwiri na mundu uyu for some time ri. Ugo riguo bacteria yuma kwe mutumia igoka kwe mundu. Na he andu makoragwo me very prone. Okorwo nduri wa kwa kindu tata circumcision. Kagothi kana tugire hari uguo. Riu waitiriria goko uguo. No liquid ya mutumia ri wa mioya. Uguo wa mioya ri yatigwo ki? Hau gothi-ini iyo. Uguo niguo ukugia na infection iyo. No ti kuga ndo wesa. Ndauga atiriri. Ni more prone to those infections. Nikio kwiragwo atiriri. Andu agithumo ri ona HIV ri. Mundu mekorwo ni circumcised ri. Probability yake ya kunyitwo ni HIV ni reduce tondu wa riri. HIV the reverse ni hinya muno. Hena hinya muingi muno igigacoka. No mutumia tondu ni aitiririo ri. Kugia ni very quick. We mundu rome yani fluid ya mutumia gucokerera ni ina hinya gukira we ya tora he mutumia. Kiaru uria gikunyita na ihenya ni ukurwo mwe you are in that act severally. Severally. Unaona? I get it. Yes. Koguo riu tuga waitiririo ukagia na the reverse. Iyo ni syphilis. Hakindu gitagwo chlamydia. Kurecia chlamydia ni ritwa riega muno no bado ni sexually transmitted. Ni bacteria itagwo Chlamydia trachomatis. Iyo no sexually transmitted. The same way tuga ukunyita syphilis no guginyita chlamydia. Okay. Ruthia kindu kingi gitagwo gonorrhea. Gonorrhea ri na gikuyu ndi itagwo ni gasin. Gisono no syphilis. Syphilis. Githono. Tari gonorrhea. No me gutwete. Ndagutwira comment section ini. So gonorrhea ri onayo you just get it the same way. No ri uri niguo menye wina nyamu ici ri no ginya uthie wiko test. No wi mucie ri ungimenya atia. Same way burning sensation ni kindu kia mbere. Ukaigua mathugumo maragucina ugithi guthuguma. Kindu gia keri ni kindu tutaga discharge. No discharge ino ina color. No ukorwo wina either yellow color, either greenish. Yes. Mostly ni yellow, greenish kana white. Wabia wacio no guo ugatengera haria thibitari. Uikarite uguo ta mundu romeri wakora by the way box-ini yaku ri wina discharge ya yellow na discharge hana green wina any kind of discharge and uraigua burning sensation. Utengera haha microafia turore discharge iyo niguo tuge kindu gitagwo urethral swab. Urethral swab ni kuga atiriri ino ni penis yaku tukumihihinya uguo iturutire discharge iyo. Discharge iyo tumike test igiri. Ya mbere itagwo wet prep, ya keri itagwo culture. Culture tukariria bulejo gereza mundu iyo niyo tugika. Koguo riu we wona discharge umenye riu we you need to go check, especially in men. Quite very serious. Very serious. Ungikora wina discharge ona riu uraigua guthuguma ni trouble. Same way to women wa find out wina ona discharge any kind ugoka guku gwitu tugakorora. Henenge inyitaga atumia most of the times itagwo Trichomonas vaginalis. Trichomonas vaginalis re ni kanya mkabe ka dansaga. Microscope ina kanyona ka dance kahana love emoji. Kahana love emoji. Kawona kore kanyitaga atumia most of the times. Makorwo mena burning sensation, discharge, wamiona guthime tukurorere. Eke tukigitagwo human papilloma virus. Ino ni virus ikosaga kindu twitaga cervical cancer. Ni HPV. Ni HPV. Ugiera kumenya kuona wina dalili icio kindu gitagwa warts. Warts around your penis, ukona warts. Ondari kana kindu kingine thank you ndu akuga warts. Warts ni tunyamu tuhana batata. Tuhana tumo no wina tuo either around your vagina wabera ukona wina warts andu aina tuo mbere. Waza ukona wina mundu meri in your penis ile waroro ukona wina warts icio. Bakigo thibekirwo HPV monekane uguo. Heki ndo kige ta mundu rome heki nditagwo wina syphilis heki nditagwo chance. Iyo ri nita kiroruha. Ona kiroruha around the head of your penis.
utengere ihenya muno the same case ona uko ina ngono ya bado no ukorwo kiona eta turoruha tu around your kiria na ni very painful. Okay. Ugoka na ihenya tugakurorera. All right. Yes. All right. Ru ni wamenya winayo. We what solution ugoka thibitari tugagwikira test ta igiri. Tugire twina ki culture ni test ya ku determine bacteria. Ukioka labre tugwike culture. Culture to determine the bacteria. Oko ne syphilis to determine wina syphilis. Na the best drug of choice. Tuone tukaguru culture de kumaanisha ku grow na ku subject that bacteria to different drugs. Niko tuwe ni drug iliku yahota kuraga bacteria no inayo. Ugoka kula thibitari niko ona drugs sisi twa ku subject ni kadha. Ugokoragwo na azithromycin, ukona ciprofloxacin na igihago uguo na azithromycin, nitrofurantoin, ciprofloxacin, cefixime icio ni dawa ya to subject katoka determine eno watu kwa ni azithromycin ni yahota kuraga syphilis bacteria iyo ni tugukuhe. So wono uguo tengera hara thibitari na ndugeta wi mundu meri ona we mutumia we wina infection ino ri yambagia urethra igathie bladder igathie to kidneys. No gena kidney failure. Inaweza kuwa very serious. No kuwa na kidney failure. Kidney failure ni rito motondo ono kidney ya kuno si fail. Yes. Weta mutumia bado no uri okay all through. Na weta mundu meri bado no si me through your urethra chithi all the way to your testicles. Testicles ni kwa sperms produce ago. Okay. Okoro we barren. So inaweza infertility. Yeah, it can bring about infertility. Okay. Ugoona wina infection tengera thibitari bale dawa mundu anyuaga for 5 days. Na uko wina ngono uri igwa wira ya period wa guikigira. Ona wina syphilis, ona wina herpes, ona wina human papilloma virus. Uka thibitari to determine winayo uheo dawa wiinuke. Murio dagetie. Yeni. UTI get on its own. UTI. Can it go on its own if you don't treat it? No. Don't treat. No ginyo me treat. Otherwise nego tidea gicoke. No yure alafu icoke. Yeni, api andu matarikagia dawa. Waga kurikia dawa ri. Wona ni ungi heho gi nguratha ici ri. Heho ti a good example. Bacteria ri. Ingimenya ni urami atakiri. Na dawa fulani yage guthira wae kunina dose area ika develop another coat of resistance against that medication. Ugo tuli oyaga dawa yo no ndiraguteithia no ni wetareka te ni watani ni dawa ki develop resistance. Kwa mundu aheo dawa akarikia dosi niguo ona hindi agi kunyita ri to kuhe the same medication ri ni ko andu makorwo makirikia dawa ciao. Wow. Hakitu kiguririkanite ukuritie goretio tu hau kana UTI no ethi on its own. Hekitu gitagwo recurrent UTI. Recurrent UTI ni kumaanisha atiriri ni iracokire ringi no kuona recurrent UTI. Na pia ukorwo wina kindu ta STI ri hakikishaga muthuri okorwo wina relationship your boyfriend kana muthuri wako kana mutumia wako okorwo we ni watiritwo nake ni atiritwo tondu ungetiritwo we ikari akorwo na STI ri na niwe winayo ri we ni watiritwo esi na wahona no mwana mwakomania kimwiri ri akuheo ringi. Koguo no nginya mugatiritwo inyuo murieri niguo ethire na ethire kaima. Otherwise mungiaga gutiritwo murieri ni igucoka ona okorwo ucio ndari na symptoms. Ona ko ndari na symptoms agoka akarorwo okorwo nayo ri no okorwo ni hindi irambia ni hindi irambia aheo dawa niguo inyuothe mukorwo mwi on the safer side. Hau ni hega riu hindi igi negera twaririe riri ni uri ni njigua arume makirwo ngane kaharia ngaciji kiki tukariria yo na ithagwo atia niki tucoke twaririe uhoro wa kindu gitagwo pep na prep tondu wekora wandu wi mcio kwina andu angi guthiga matoi in fact weka wega ni kugo tondu ngwira kukuria atiriri ati
mundu no ahikie mundu wina HIV na ikare without getting HIV na mageciana icio nicio tukareria hindi wengi tokena muno by the way na tokena muno ni uria ugiuka ugatwarĩria na ithuĩ tukamenyera maundu hau na by the way eroreri aitu gũkũ nĩ micro afya na nĩ laboratory mathimaga indo ciothe ũngĩenda gũthimwo anything unakuja huku na kupima twĩ haha Ndumberi tũhingũraga kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya thaa 2 cia ũtukũ every day kuma Monday nginya Sunday no ũhũrĩre thimũ namba yakwa nĩ 0769 007 963 kana ũnjĩrĩrie harĩa mtandao-inĩ harĩa ũguo TikTok no ũni inbox @Dr. Peter Gomba ũni inbox hau ũguo twarie nĩ bundithanagia maũndũ maya harĩa TikTok-inĩ yakwa nginyagia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ thengio haha nĩ Ndumberi ha marĩtwa makwa njĩtagwo Peter Gomba na thengio nĩ gũka gũtũcerera ona ithuĩ tũkenaga mũno nĩ twakena mũno mwĩroreri witũ na Ngai wa muoyo akũrathime mũno.